Netabarira ya kimuri seseni ya Inoro TV kimuri gya kanire ona twikiri ogwo jamba ya wira gukore no kindu kimwe mara tukanyeni ati tuwe na jamba ati tonginya gutwikete opinion ikiendekage koini ati no yari ni MCA kana mubunge kana gava na tutirama huthia no tuwe na andu aitu yata ri university iria maiko tuwe na cio gikoini ri ndo ne gutire county tiga kwanyu na institute ukoge guothe tuwe na cio mwana ndawetani twacokia ngatho tukiaria uhoro wigie fatherhood no uhoro wigie ureri wa ciana twina Professor Karega munene ni murutanire ino wa USIU agithomithia anthropology Daniel Mwangi na ureka counseling psychology na ne widwa na ni juno gutuhe experience yake no uhoro wa ureri na Apostle Mary Wagoi hamwe na Muthuriti Joseph Kaguthi Maiko tabe turore story yale yaira iraganirie muno na rekio ni Gikuga wa Kariuki hari aratirie na muthuri wetagwo Bernard Kahwai ni muthuri wa miaka 70 na wakuria county ya Kiambu nake mutumia wake alikuwa na muthuri ucio araheana maundu maria athireire akirera ciana ciake ni ngima no akiriona challenges yake onake mwenye na maundu maria akoretwo agithira through irakora akiri muthenya wa Father's Day reke tuone story yo nikiumia thutha wa kuma kanitha tungana na Bernard Kahwai muthuri wa miaka 70 na aikarite miaka 5 kuma mutumia wake akua na gutigwo ari wa ndigwa na ku thutha tutikoretwo twina thina na ciana ciakwa ona utu ciana thina tiga riu kirekiriho ni mutumia witu wa kindigire hari Bernard muturire ni muritu ari muthuri wa ndigwa mawira mothe ma mucini we urutaga o hihi tiga riria angikorwo agiteithio ni ciana ciake riria moneka muruta na mutumia ni muritu pio tondu maundu maria uraruta ti matikwigie ini meji mutumia riria kwenta kuga tu akonta kuhura nguo ta icio riu ni mutumia kaga ni gwikate ndi mbate riu naigwa kihota kuinamira ndikibangutha gyoguo maita maingi muthuri angitigwo ni mutumia reciria riria riukaga hakiri-ini ni kuhikia mutumia ungi no hari Kahwai onake meciria maya ni manoka hakiri-ini ciake no acoka atarania muturire wake wa thutha-ini na maundu maria mekumirira agecurania ringi no nyende kwikana na tukadingera mutumia wena wena twana ciana ciake onacio nicikoragwo ikiona moritu maria ithe wao ageragira no magakorwo magikenera ati ithe wao ni amarerete na magakura uguo ni tondu tukenaga muno tukiona baba witu muoyo na no twenda ikare kahinda karaihu muno atuhe mawaitha ona hote gutara nginya ciana citu na kuma hindi twatigirwo ni mukuru witu ni acokete agatunyita na akamenya ati guti mundu tangihota guthii uguo ni tukoretwo tukimumenya wega na tukamutauka wega gukorwo ithe wao ari muoyo ni gikeno kinene na uguo hari gukungwira muthi uyu wa maithe undu uria munene wao mabangite gwika ni kurianira hamwe metha-ini imwe muthenya uyu ri bangite ri baba ndibangite kumurehere kumuhe kiheo uri muthi wa gutugana gukenera maithe mothe thiini wa thi kana Father's Day athuri ta Bernard Kahwai ni marahoya korwo thirikari no itikire kumahe kigina kiria kiri mateithagia ona to mbeca cia akuru tu no ni kigina kiri hotaga kumakuria na kumateithia thiini wa miturire yao handu-ini ha Inoro TV kuma gicagi-ini kia Ndeia Limuru Kiambu County njitagwo Charles Gikuga wa Kariuki Bengi muno Gikuga wa Kariuki na hihi niho ngoda kuria bwanana na ni bona muthuri ucio uri arauga kwi maundu ati mangiko ni mutumia wake we darahota gwika experience yako ikoretwe hana ate with a single parent Kenya bejuge ni wega ona gukigia mathina maria mekuo tondu ni maituri tutikemene mugikuyu ndakemene ona hanini tondu ungimena ona hau niho kwanjiriria kumenwo ni andu aria angi uguo tutikemene
niĩ ngwĩciria ndĩ inspiration kũrĩ andũ arĩa marucĩte athuri ao kana atumia ao tondũ ndarĩkia kuruce mũtumia wakwa rĩ nĩ ndagĩire na positive attitude ya gũthiĩ na mbere ngĩmenya rĩu haha egũkinya ũguo maica no nginya meke atĩa mathiĩ na mbere ũrĩa ndekire niĩ ndacokire cukuru ngĩthiĩ gũthoma nĩguo rĩu ndathire gwĩka counseling nĩguo menye tondũ no ngereire nĩ ndamĩkĩte mahĩtia maingĩ all through rĩ menye harĩa hihi ndahĩtagia akorwo nĩ mũrerere-inĩ wakwa kana relationship itũ na mũtumia ngĩ na that knowledge na skills nĩguo hote gũthiĩ na mbere na nĩguo ona hote gwĩteithia na gũteithia andũ arĩa angĩ ngwĩciria niĩ ndĩ all round person tondũ nĩ ngoretwo na mũtumia ngahĩtũkĩra ngagĩa ciana ngahĩtũkĩra ũreri-inĩ o ta ũrĩa andũ arĩa angĩ mareraga ciana ngacithomithia mũndũ akiuga gũthomithia nĩ ndĩramenya arauga atĩa no njokete ngagerera stage ĩno ya divorce ũguo andũ mũndũ akĩaria ũhoro wa divorce nĩ ndĩra understand ngacoka rĩu ngekora ndĩ-thĩ-inĩ na ngahota gũcope nayo na still ngathiĩ na mbere I've been able to cope with all those challenges na ngahota gũthiĩ na mbere njuge harĩa aciari harĩa thĩna ũrokĩra hĩndĩ ĩrĩa mũciari na mwana kana ge kanini rĩ nĩ ũkuona mũno nĩ karenda kũrũmĩrĩra mũciari mũno onakorwo nĩ kahĩĩ rĩ mũciari akorwo nĩ mũciari wa mũndũrũme rĩ kana ithe rĩ nĩ karenda kũmũrũmĩrĩra mũno tondũ nĩ karenda kũmenya ũrĩa nĩ karenda kũrani kuma kũrĩ ithe akorwo nĩ kana ka mũirĩtu rĩ nako nĩ karenda kũrũmĩrĩra nyina kuona haya rĩu thĩna ũkagĩra rĩrĩ mwana ũcio rĩ hĩndĩ ĩrĩa aciari magĩa na mwana mũnini mendaga onakorwo mwana ũcio no ahote kũgucio rĩ athiĩ ciĩtagwo nĩ kindergarten marenda mwana ũcio akũrange na ihenya matirenda gũikara nake hau tondũ rĩngĩ nĩ mbũtha na membice mũno marenda mwana ũcio ameherere mamũtware baby class na kũu makanjĩrĩria kũranĩrwo hau o ũrĩa mwana arathiĩ agĩkũraga nĩguo agĩa na demand akorwo nĩ mbeca noguo arabatara mbeca tondũ noguo aragĩthiĩ agĩthomaga mũciari hau nĩho arekagĩria mwana agatua atĩ rĩu mwana ũcio nĩ wa mwarimũ na arĩa angĩ that board yanjagĩrĩria kũbreakĩra hau kuma hau rĩ tarĩu nĩ nyonaga ona nĩ ndana experience ũguo ũrĩa ciana irathiĩ ikĩnenehaga rĩ nĩ ũthiaga ũgĩciĩtigagĩra tondũ rĩu demand haha demand nĩ nene mũno ũkona rĩngĩ rĩrĩa mũthuri aingĩra nyũmba rĩ ndarenda angĩona mwana amwĩre atĩ ndadi nĩ ndĩrenda gũkuona rĩ nĩwona hena kaguya ndarenda areciria atĩ no mbeca aretio kana rĩngĩ nĩ atũmĩtwo he kaũndũ rĩngĩ mamu wao arenda na mũthuri ndarenda kĩ rĩu magathiĩ maraihanĩrĩirie ũguo mwana ũcio agathiĩ rĩu agĩaga na kacha yake athomithagio nĩ society ajagĩrĩo nĩguo ũrĩa athoma cukuru mwarimũ na society nĩkĩo thĩna ũcio rĩu ũrona mũnene ũkĩte na tũtingĩhota ũrĩa rĩu twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ ku accommodate gũcokia to accommodate andũ aya rĩ mwana ũyũ rĩ na aciari ake rĩ megũcokanĩrĩra atĩa
na niguo na makihote guthoma uguo bwana akaguthia rauga niguo mahote kumenya uria mekaga na uria apostle arauga marorete nako kira kirathukia ni relationship ona ciana icio ironeka ati thuri makerwo ni kuhanda no ona matingienda ona ni ndingienda gukoragwo na ciana nyingi na kuu cia kwana mwecirie kuhikania ringi ndihikanitie aca ndirio widoa ona maretia namba yaku aingi muno haha makauga no mende gukumenya muno makiria makona uria we murungaru makarigwo ni kiureo kuresha yakwa thutha wakwa rira turaugire ri mambie kuria atiriri kugikika atio na tumenye kana kwina pu kuria arume magikorwo makiri aria mangienda gukorwo mari na muthuri it doesn't matter akorwo ni muthuri na aretwo no amuthuri ng'ane ngugaga atiriri relationship ni harabatara any relationship akone ya muthuri na mutumia you define your relationship kugiririria maundu mau mangionekana kuwa kone ciana icio urauga ndugu iyo riu ndugu ri ume define atiriri okay ni twendana ona tariu tondu no ndikihikania ri ndona mundu ri ni ndirabatara kumenya ndirenda relationship ihana atia na niki ndirenda tondu riu ri no togutoboka tondu riu ri ndui no njikari uguo na ni njikarite na no ndiraria na nganyua no niki kiratuma nyende kugia na mutumia no njiragwo ati okay cio ena mutumia mutumia wake uguo ni ndirabatara kumenya ni relationship ihana atia ona even in marriage no guo andu aingi ona matimenyaga me relationship ya muthemba uriku mekoraga maikaranĩtie ugekora muri hamwe hindi ora urarora urenda kumenya relationship iri hana ni wagirirwo ni gukorwo na tumitaga igwa ni ndirathomera counseling mita basic minimum kwi maundu meri matatu 1 2 3 maundu urarora kwikure tesi urarora ona ukigura ng'ombe ni wagirirwo ni kurora urenda ng'ombe muthemba uriku uguo akoni ngari kana ona mugunda ni wagirirwo ni gukorwo ukirora kiria urona ucoke wike you make deliberate choice atino ni yakwa na circumstance ya toma ni kuendera uguo de prepared na ndirenda ona nona o mundu akimenyaga relationships bakire macungiriro macio the consequences na no gwenda kuongerera atiriri ni wega tugerie ku encourage especially the tondu turaririria gikuyu ri nitugerie ku encourage mugikuyu muno na ciana citu ona ithui twi haha twi encourage muno nitutige kwimena kugia na low self esteem tondu yo ri ni tariu nitutige muno gwi compare na kabira iria ingi on the negative side tugie na positive attitude na ndenda kuria professor atiriri professor ni uthomeire horo wa ukoro kisaria no githuthuria meciria mandu na emuikarire wandu hihi mugambo uyu wa mundu wititwo mundurume mugikuyu ri mugambo wake nugacoka nyukoneka hingo ingi tondu tene ni toigua guka ati muthuri ucio ngiarugamire uge ni sa no na gutia koragwo na maundu mangi ni arega no guku ni ihungu yo sorry to say that okay itanacokia kiuria giaku ri hetu maundu tutatu igienda kuhutia to ni twaretio nderetini ici mbere ri twambire tuoya njuguma twahura arume twamera ni mahurete mbegu muno
tutekumenya haria atumia gatagati ka aria mena ciana matari na thuri makoretwo magietha mbegu icio moe matirenda kuhika moe matirenda we nioye ni atuete de kuhika na agacagura mundurume uria arenda agie mwana nake tondu he handu twakinyire gikuyu-ini airetu aitu na atumia aitu makiambiriria gutuona na maitho meri tu itho rimwe ni muhuko waku agikudefine we mundurume we muhuko waku niguo undurume waku keri mbegu yaku nio undurume waku definition yeyo ni koretwo na mathina na tutingioya muringi ci tukunike mathina maria tukoretwo namo tondu ni twariganirwo haria tumite na maria tuonete nigetha tukinye haria tukinyite umuthi no muhaka twambe tumamenye tumaguurie turore haria tutereire ikinya nigetha tumenye uria tuguikara kuma umuthi na matuko maria maroka kerere culture unduire ni unyitagwo na njira ya mahitia ni andu aria matari mahota kumenya unduire ri ukoragwo ukinyite ha riria tukuga mugikuyu ni ateire unduire wake ri angikorwo ekiraga njua ri andu magetigira gucoka haria mugikuyu wari nigetha matigekire njua ucio ukoragwo utari umenyo wa unduire niki unduire nduturaga haria wari gutire mundu we unduire wake utuire haria wari tondu technology ni cenjagia miikarire ya andu witikio wa andu ni ucenjagia miikarire ya andu githomo ni gicenjagia miikarire ya andu na anthropology ni tugaga culture ni ri dynamism yayo tigucenjagio ni andu magaikara thi magacira ni tugucenjia nio irehaga gucenjia kwayo ni undu wa mabataro ma unduire wa andu na ungirora Europe na America ri hindi yothe mareka githurano ni makoragwo na campaign of going back to the basics na yo ikoragwo tucoke unduire-ini witu nigetha turunge micii itu yo ni ikoragwo tucoke unduire-ini witu nigetha turunge micii itu tondu haria makinyete ni marona ni mahititie makinya maiganona riria tukuga ati ugikuyu ndugacoka ri ni kuhetia turahetia tondu tutirahota kunyita ugikuyu niki ugikuyu ni identity na mundu o wothe thiini wa thi akoragwo na identity nyingi muno gatagati-ini gaitu ithuothe kinya apostole ndigwiciria kwi mundu uthiaga handu akauga atiriri wakinya handu ha introduction akauga ndi mukristo na akarikiria hau ni ari maundu mangi augaga okay na identity citu ciambagiriria na maritwa wina ritwa we mutumia kana we mundurume ndi mugikuyu mukristiano kana we mukristiano mugikuyu okay ito bisho ni ngurani we mukristiano mugikuyu kana we mugikuyu mukristiano ni identity iriku yokire mbere mugikuyu waku ukristiano ukarumirira ugacoka wauma hau ri ni uririe haha PC ni uririe haha atiriri we wa Irungu kana we wa Mwangi iyo ni identity okay riria mutumia ekuga ati no ende kuhika nigetha mucii uria ukeragwo no wa muthuri ng'ania ri iyo ni identity okay Kenya witu ni identity tukoragwo na identity nyingi muno thiini wa thi gatatu ri muthuri o hari kaundu auga kega muno ga ciana nie ndi mwarimu na koguo ngoretwo miaka mingi ngiruta wira na andu ethi tondu moka university mena miaka ikuhaniriirie othe uguo ni tuona magikura na aria angi riu ni mararehe ciana ciao tuthomithie ungirora thiini wa mucii ri gutiri kana ga kahii gakoragwo mucii kwina ithe gatari kegeria kiratu gia ithe gutiri niki
gutire kana gaka iretu gatari kegeria kiratu kia nyina kana kwihaka lipstick wakorwa nyina ni hakaga lipstick nike tondu ungirora thiini wa thĩ yothe rĩ kindu gitagwo nyamu na ngwari haha ndi mundu wa science rĩ ona mundu ni nyamu tumwikire hau ungirora nyamu ciothe thiini wa thĩ rĩ nyamu iria iciaraga mwana utangihota kwirugamirira wiki kahinda ka miaka miingi muno ni mundu most dependent na mwana wa mundu no muhakarerwo ni mundu munene kumukira na mundu mukuru kumukira tondu mwana wa mundu ri kiria kaga gikura ri athomaga na kwirorera uria ithe areka na uria nyina areka ti uria arerwo acha mwana athomaga na kurora uria nyina ikaraga uria nyina ekaga uria ithe ikaraga na uria ithe ekaga na gitumi kia uhoro ucio ri ni undu wa culture gutire nyamu e culture tiga mundu na culture thomagwo na kwirorera ti kwirwo na riria twatigithukania ciana citu na ithuĩ rĩ nĩ twamaima kamweke ga kũrora ũrĩa tũikaraga he kaũndũ twĩgwatagia thĩinĩ wa Kenya atĩ kĩrĩa kĩratũma njage thaa cia gũkorwo na ciana rĩ nĩ mĩhang'o ndĩna mĩingĩ mũno ngĩmethera mbeca kũu nĩ kwĩhenia tũkoragwo tũkĩhenia tondu arume aitu matiagaga thaa cia guthie kunywa njohi matiagaga thaa cia guthie guikara handu merorera mubira matiagaga thaa cia guthie kuria nyama choma na thuri aria angi atumia aitu matiagaga thaa cia guthie ciama na matiagaga thaa cia guthie kanitha kugemia kanitha na mahwa kana kuhata na matiagaga thaa cia guthie kesha no ni mekwagira ciana ciao thaa na mwana uyu ri niwe wamugeire ni responsibility yaku ti ya mundu ungi ire gukorwo nacio nigetha agatuika mundu tondu mwana athomaga miturire ti kuma mabuku-ini na kuma kwi mwarimu kuma kwi muciari wake muciari niwe ukoragwo akihuthira mathaa maingi muno na mwana wake ti mwarimu nikieha muno riria mwana eguka university ni mwana mugima no kona akuirwo ithanduku ni nyina kana ithe akirehwo university muthuri mukuru ka mutumia mukuru tari na hinya muingi ni hakinyire handu agitigira mwana wake ati ndakera mwana ya ithanduku thie thukuru niwe akuwe na moko oguo ungirora ata university ya Nairobi tondu ni arutwo ni kuo makomaga university kuria thomithagia wikaraga arutwo anini muno aria makomaga kuo no university ya Nairobi ri na iria ingi cia thirikari ri arutwo aria othe ma admitwo kuma high school makomaga university ungithie university ya Nairobi tondu ni oi hakuhi haria turi ri riria ciana icio iroka kuhingura kiambiriria kia mwaka ri wonaga o mwana ni arehirwo ni muciari kai mwana uyu ari kionje ndangihota gwikuira ithanduku ndangihota kwingiria matatu netware university tivyo turakihitie tutari aciari tukiria aciari riu ri muciari agakinya handu na niguheana ngerekano ingi haha raringika research ri ngikotweria hindi ingi ri kathie thukuru muciari ni okire mutumia na muthuri we ni mokire na ni day school guthitanga mwana wao kwi headmaster ati ndaraire mucii na ni wao okay riu ri ucio ni wira wa mwarimu kumenyaga mwana waku kana ni akomire mucii gwaku kana ndanakoma gwaku okay tondu nitatugiaga ciana na kubahatisha ndwiciretie ni ukugea ciana no gucirera atia urenda ugia mwana atengere thukuru
ugacoka tugakumia muno makiria rurire rwa Gikuyu ni tukumetie cukuru cia boarding muno tondu twituaga twi busy ni gwitua tutikoragwo twi busy ona barabara ino onaga mundu atengeretie ngari ta muguruki ugacoka muona arugamite hau ni arugamia mukira-ini wa barabara cukuru cia boarding ri mwana waku areragwo no ni ciana iria ingi ti mwarimu tondu mwarimu ndakomaga dormitory mwana ucio akomaga na ciana iria ingi ku dormitory rucini gukira nigetha ethambe ni ciana iria ingi ti muciari na ti mwarimu mwana ucio ri na ni njugire mwana wa mundu athomaga miturire na kwirorera andu aria akuru kumukira ri no arerorera nigetha amenye uria andu mabatie guikara ni mwana uria ungi koguo ndari hindi agakura hakiri wega tuthire na tusarie kihonia tukianjiriria na PC riri athuri aria murathondeka marua maihi mutigakwe ngoro na mutikanathikiriria mundu kumwira mutige mituganyu UN Convention UN Convention on Indigenous and Threatened Languages and Cultures ire turigiriria muno tutikariganirwo ni mother tongue rurithio miritu ungikaigwa mundu rakwira utuike mukosa dini imundu tari culture ndeka athuri akema ihisho muruithagia cia kinya sadait na mukamatara no wega muno kenya muno ria muthuri ajirire ati muthuri uthie utarwo twarwo na watumia matare airitwo matare airitwao professor mukarehe maundu mekumarehe andu makonio we mudrume twika mudrume na tukera atumia kindu gitagwo kuingirira urume na udrume wa rume na kanwa gaku mutumia shut up kunyihia tondu ino ya kuigua they irresponsible ya this ne uru no maraciara nao fatari uru tondu mathire makigira mwera mathi namba ithatu ungithikiriria tari mitugo ere ndirona ina atumia itu muno na iritu itu ria marauga iri na ndu miritu angimenya uhoro wa rume muno ure anenyo ndakahika na gutire mundu ungimutea mutumukire muka ndangimutea mutumia wothe angire mu ni gutuika mutumia ona uria mathomithio gwicumia akora ndi ciothe hana uguo ni confrontation gutire mudrume ungenda kuhikia mawara ni mudrume ndikuga tondu ni gwaci muno nda mudrume ungi no tire thuri tire ikari tugaga ari na emwe ni tondu uria kihana meraga na githungu manish women na acio ri me very vocal nena makomena nguru makiria ugu dekei tulie atumia itu derio atiri na ningu kwira jenga they have 5 years ago na nene ni motoru mtira madha maigi akiukake na hali dite mari na birthday ya hadu hale mwana ule ungi ukake jira TPC tonela hata igua gwori yori korona mushemani wa atumia Gikuyuri ujite dimere uria twiragwo tukihika muri ajira hanini tu hari mutumia munene muno thini wa banking system akijira atiriri ajina lugo men are very unforgiving if you touch any area of their manhood they will never forgive you akegwire ugimirora atumia othe matira maigirire kumenya muhoro wa rume muno ona murumeri ni anaga thoni amenyagira maya mangiku nigetha ahote guthikwari horo wa rume ungikaigirira urume na udrume wa mudrume wewe wathikiriria wi muiritu kana wi mutumia tore mutumia uraragi horo wa kura kwa nyurware ati ni gwika ati ni kate torigia ati no ari mogeni ndameta ku au metaishwa waroro kona ndareyo ni shoyo cio na ndana iritu ya ngirigereria na nikyo hi mudrume ni hayago kahinda ga kwagana wohe na nikyo raigwa tukiuga atiriri
matena magukura kwa mwana wa kahi thino wa Gikuyu athuri nyitira ihona mutikaigwe mukirwo ni mundu tumurekerekie na munyitire hau Ngai akiumba mundu thiothe mu Japanese mu Korean mu Gikuyu mu Kalenjin ni amenyete uri ari communicate kana uri amari koragwo magikate ndugetikire uhoro wa andu ana kuuja rero uri umenyerete angoro ni kumenya na damu hadaida muno hari ma professor meri gukurehera uri methera kahinda makwire wathukanagira ha wekirwo atia mishamani yathondekirwo atia Sinatoni yaugire atia nigetha riria turakaya haha uguo ri tutiga guthikiriria andu matarona the bigger picture no makaruri witu wituike ruriri we have a common origin, common destiny, common territorial area na twaniguo tuhana na tutikae kwana tatugutigwo ta toria my brother ndimiri ekire ta ngima mutugutirwo rake Michael brother no mekire museum na Kenya National Archives no turie muno ona ni muri ta andu acio mumoria tiriri riu tondu mwato turia na natural history ri tutora tumenya kure mahindi mundu wa mbere umite ri uri angima ici marateithia naki handu aguturehera njamba citu iria mwana wothe ariroragira. Asante Apostle na ukiragiria girls ate kwena watho wagia watoboka maundu-ini maya ndugukwithia mundu rome ucio wathoroiga ni nuthu kwa nuthu noro wa kuri marimira matina unduire nora mutumia mwiko ikaraga ucoke umuongerere uhoro wa Ngai na tumatige gutuika mena ngoro niguo David hau ni ngwingirira piu itoni ma mutumia uko we mutumia ona tayu de apostle mutumia na ndatuka apostle gakinya nyumba ri ndiri muthuri ndi mutumia na hau ni ndio tigaga ngufia yaku uko ngufia no mhako mitige hau tondu guku na kuo ona kurigana Ngai kwina watho na hau ni ndio na harare hedina muno na kisime ni yageria muno kwa rihoro wa Ngai hau haleluya uradi muno kona Ngai wa muyo atareti kwa uhoro wa Ngai ni kumuohera muno na no gumugira goko tukiuma ni uri ni ndiaregana na Gikuyu na ndauga kimwega nukire ndauga ni atiriri ikituone maono ugwa bigger picture atiri ugota Mugikuyu ni tuge ni kwari no horo ucio wa gutara murume egutuka muthuri ni kwari no horo wa gutara mutumia atuke mutumia dina wegi ukona dino itaranite uhoro wa gutuka muthuri na gutuka mutumia turoka maundu ma na githomo kirathomwo ni kio tuna professor turoka reke ndimwire tukinyite handu maundu macio matiraruta wira na tetu tutigutara ciana na tetu tutiguthoma but ukona ni maundu macio nitamarugamite no na marugamite uguo turono ngijothi na mbere na nikio twi haha na nikio kimurikira amurika tondu ni tumite hari yari na turi umuthi tutingicoka irari ni undu uri kwa ira tungigucia turehe umuthi ni undu uri kwa umuthi tunginyitithania rucio rukorwo wega gukiraira hau ni turi arere taru kwina physically kwina mitugo ndarutirwo ni mamuntu itari yauma thiini wakwa Jesu agacoka akaingirira akamitherithia ngakorwo ri uri tigutomi tugo ya muiritu no njigua atiriri no ndeithie mundu ungi tukurera mucii na tuguikara kurera ciana no thie na hau njire mundu ungi ri ati ona wera thimo oyakagwa cigaka gatigaru ni ndiona kioneki kingi gikirite o ciana ciakwa na muthuri wakwa nona na riu ni kinya ringi ritari ho mbere tariu tungirora muthuri ni tuge PC ri uguo ri uri na muthuri wa teneri muthuri wa teneri mawira ari na mariku tiga guceha marigu akathia makanywa kiria manywa karofu mwacoka maga deke okay whatever it is rekejerie karia njui reke godo ni waria kiria okay nikukiwadia ugatiriri uria ni kugarurukite ri tungicokia mutumia hari ati tore ari watu kakani kulima ona migunda gutikiri
nona tugicokia muthuri haha tuge ati mutumia no muthuri no mwaka atuke niwe provider ri na mutumia ewira ri nikire kwarehe thina niki tungihota kurera turore ri uguo noria maundu maikaire na bado tutigatekio niki kia mici We don't need just